nĩ hathara ĩrĩa arĩmi a matũũra ma Thĩmbĩgua, Carolina Banana matũngĩtio rĩu magĩteta nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ngarĩ kana nĩ hiti. Rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ ta thinacara, ndoiga reke ngarore mbũri, ndoka ndarora mbũri, mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ, njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Arĩmi aya maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo kuona gũtirakĩa mataiguĩte makaya ma mũrĩmi ũretana thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra na kũũraga mbũri. Wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩrĩte gathanga na waguthũ, na ti mbũri ĩmwe, nĩ mbũri makĩria maigana rĩmwe o kũndũ kũrĩa ĩrĩte cingĩtarwo. Na rĩu KWS yoka-rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, twethe mbũri ĩhote gũtũgũtegera kĩ ngarĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona niĩ nĩ ndarĩrĩirwo mbũri 4. Rĩu ona nĩguo nguga ciana irĩ kĩgeraga kũigithie cukuru tondũ no megũkĩrĩo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo. Ona gũtuĩka nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ wathani wa matũũra Kiambaa, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũtirĩ rũraigĩrĩrĩka kũmateithia. Ithuĩ-rĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ mbũri ici irĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Tũrĩ amaku mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna MP, kwĩna gavana itũũra rĩrĩ rĩa Kiambu, kwĩna MCA o kũndũ nĩ ikinya rĩrĩkũ ta atongoria maroya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũtuĩkire too much. Rĩu amwe macũngĩrĩirwo kwendia mahiũ mao matigekore mathĩnĩtio na matamburangĩirwo mahiũ mao, gũkũ amwe magĩtigwo marĩ athĩni rĩu magĩikia ihoya rĩa kũrutwo hahũ ĩrĩa marĩ nayo na gũteithio. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo-rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ. Haha nĩho njũthagĩrĩria, haha nĩho ndĩaga tondũ nĩho mũthuri wakwa, tondũ mbũri ĩyo yaciara ĩciare kĩrĩa yaciara nyite nyendagie na ngahota gwĩteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.